And he is very humorous. Mweri wa Dithemba ũgũkorwo ũrĩ itĩna rĩa kerĩ gũtabanio magongona ma irua mwaka ũyũ gũkũ ikundi itiganĩte cia makanitha ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩa ma magĩtanywo gũtabarĩra irua rĩa tũhĩĩ. Na rĩrĩ arutwo a kĩrathi gĩa kanana merekeire gwĩka igeranio ciao cia bũrũri, kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria irua rĩa imwana ici. Maũndũ marĩa tũnyitĩte mũno nĩ ũhoro wa imwana icio, twacinyita twareherwo nĩ aciari ao kana arĩa makoragwo marĩ guardians ao, nĩ tũkũmarora thikũ iria twĩ nao, twĩna thikũ 12 mũthenya ũrĩa mekũingĩra mweri 5 Dicemba. Mũno gĩtũmi gĩa kwenda ciana cia imwana ciũke kũrĩ ithuĩ nĩguo tũciharĩrie kũgimara nĩ atĩ no twende ciana citũ ikũre irĩ thĩinĩ wa Ngai, na nĩ tũĩ atĩ andũ arĩa mamenyaga Ngai marĩ anini na magathiĩ na mbere makĩmenyaga Ngai thĩinĩ wa ũtũũro wao nĩ mathiaga wega. Nĩ tũroria aciari othe arĩa mangĩkorwo na imwana, reke mwana ũyũ akorwo arĩ handũ angĩtũngana na andũ mangĩmũteithĩrĩria gũtua matua mũtũrĩre-inĩ, agĩe na ũgĩ mũiganu wa kũmũteithia harĩ mũtũrĩre wake. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathĩngĩcĩra mĩhang'o ĩno ĩikĩtie rĩtana kũrĩ aciari arĩa marĩ na tũhĩĩ twerekeire kũrua mathũrime na kinyi kũrĩa mekũmatwara kũrĩa mekũramatwo na njĩra ĩgwete. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Peter Mungai hamwe na amemba angĩ maugĩte marakuruhania ataramu a ngathĩ itiganĩte arĩa megũkorwo makĩheana motaro kũrĩ imwana iria ikũrua rĩrĩa marĩ kĩganda-inĩ. Ciana icio tũciĩkaga maũndũ kũringana na ũrĩa rĩu tũrona o mũthenya o mũthenya kũringana na ũrĩa maũndũ mathiĩte magĩcenjagia, nĩ tũthiaga tũrũmanĩrĩire nao na tũkona atĩ nĩ tũrahota gũtwarana nao kahinda-inĩ karĩa twĩ nao. Tũrĩ na professionals maturĩinĩtwo wega thĩinĩ wa wĩra wao thĩinĩ wa counseling, na nĩ tũhotaga kũmahũthĩra nĩ ũndũ wa kũharĩria ciana ici rĩrĩa cioka kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa program ĩno ya initiation. Marauga nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi gatagatĩ ka mangĩ, makiuga gaka nĩ kahinda kega ga kũhe imwana iria ikũrua motaro ma ũrĩa mabatiĩ gwĩthemana na mĩtugo ĩtangĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ twamenya thĩ ĩrathiĩ ĩkunderete mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ technology. So mũndũ ũyũ angĩhũthĩra technology ĩno atĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩtekũmũthũkia na harĩ gwĩthondeka? Harĩ mũciari nĩ wega mũno akamenya andũ arĩa hihi marathiĩ kũharĩria ciana ici nĩ andũ mahana atĩa, background yao hihi ĩhana atĩa. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, kanitha ũyũ ũkoretwo ũgĩtabania mathomo megemaine na kwĩmenya, ngwatanĩro yao na bamĩrĩ ciao hamwe na mũingĩ, ũndũire wa ũgĩkũyũ, njĩra njega ya kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribota Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. We wanted to